Air operators. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit atuĩkire mũtongoria wa mbere wa kĩndini gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo kũheana mawoni make na ma kanitha megiĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 25, kũrĩa thingatire kamĩtĩ ĩno kwaga kũhĩtũkia mawatho marĩa mangĩcũngĩrĩria kĩgirĩko kũrĩ Akenya, makĩria kuona nĩ makoretwo makĩrengwo magoti na njĩra igũrũ mũno ica-inĩ ikuhĩ. The Finance Bill 2024 presents an opportunity for transformative development and economic growth. However, it should not become a punitive measure that strains the economy and increase the cost of living for ordinary Kenyans. We urge the National Assembly to consider our concern and recommendation, ensuring that the bill support a fair, equitable, and prosperous Kenya. Mũthikabu Sapit amũrĩkire icunjĩ itiganĩte cia watho ũyũ iria augire ingĩcũngĩrĩria moritũ maingĩ kũrĩ Akenya, ta nyongerera ya igoti harĩ maguta ma kũruga, kũgathĩkĩra mũgate igoti rĩa VAT na motungata ma mabengi. Gũkũ endekithirie kwaga gũkuruhanio kwa ndibei ĩrĩa ĩhũthĩkaga makanitha-inĩ harĩ magoti marĩa magathĩkĩirwo njohi mũthemba wa wines and spirits. We are changing the tax from exempt to standard. And 34 AD is by deleting the words "unleavened bread" appearing before the head of the table. And I know that will touch me. There should be a kind of a caveat that things like unleavened bread, which is purely for Holy Communion, it's not something you can eat and get satisfied, or altar wine. I think this you must now help us to see how you can segregate and remove altar wine from other wines in the shelves. Igũrũ rĩa mendekithia maya, mũthikabu Sapit nĩombire kamĩtĩ ĩno mahoya nĩguo kũmĩteithĩrĩria gũkinyanĩria matua mega hĩndĩ ya kũharĩria riboti yao ya mũthia. Gũkũ amathingatire kũmũrĩka ũitangi na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra magoti marĩa mũingĩ ũrarengwo nĩ mahũthĩka na njĩra ya kũmatungatĩra. There'll be also a lot of areas to raise questions because we'll be asking questions like, there is a withdrawal now of feeding children from those ASAL areas. Then if we are paying all these taxes, why subject those children to removal of that kind of food? Rĩendekithia rĩngĩ rĩreganirwo narĩo na njĩra nene nĩ rĩa kũgathĩkĩra igoti rĩa VAT maratathi marĩa mahũthĩkaga gwĩkĩra iria rĩa bagiti, nĩ gũkorwo rĩgũcũngĩrĩria kũgĩa goro kwa iria rĩrĩ ũndũ ũmwe na kũnyiha gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩkinyagĩra mũrĩmi. Gũkũ angĩ mokĩrĩire kũgathĩkwo kwa igoti rĩa marĩa matũrigicĩirie harĩ indo itiganĩte ta daipa. I think the question is, what is the alternative that we are giving people who have no choice? I mean, diapers is not a luxury, it's not optional. So unless we are saying that we want to encourage use of cloth diapers, which we all know are not absorbent, Kĩama kĩa mainjinia bũrũri-inĩ onakĩo nĩ gĩkinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno, kũrĩa onao mokĩrĩire kũgathĩkwo kwa igoti rĩa VAT indo-inĩ cia mĩako, makiuga rĩgũcũngĩrĩria kũũra kwa mawĩra maingĩ kumana na kambuni iria ingĩhingwo kumana na watho ũyũ. The removal of exemptions will discourage investments in manufacturing, plastics recycling, and construction of specialized hospitals. This will increase unemployment and it will reduce the gains made in fighting climate change. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kenya Association of Air Operators.